Tauni ya Wanguru mwena wa Mwea ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra biacara ihingũrĩtwo mwena ũyũ. No maya mothe mahotekete kumana na gũcenjio kwa ũthiũ wa tauni ĩno na njĩra ya gwĩkĩrwo cabros o ũndũ ũmwe na gũthondekwo kwa mabarabara, tabarĩra yarugũririo mwaka mũhĩtũku mbere ya mambura ma Mashujaa marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Wanguru. Grace Njeru nĩ mũhũri wa biacara tauni-inĩ ĩno na arauga hau kabere agũri matiramaceragĩra kumana na ndoro ĩrarĩ tauni ĩno makĩria rĩrĩa kwaura mbura. Comparing bora kũrarĩ kũbana mbere kũrakoragwo na matope maingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ aretĩkagĩra kũingĩra kana kũgũra kĩndũ kuma aba. Paul Kamau nake no muonjoria na arauga aikari nĩ makenetio nĩ mũbango ũyũ wa thirikari ya kaunti amu nĩ ũtũmĩte tauni ĩno gũkũra makĩria. Ngambura ici ciathira rĩ nĩtũrona nĩtũgũkorwo tũna nginya parking na secondary tauni no ĩgũthiĩ na mbere na gũthera na ĩtuĩke ya kũneneha wega. Atwarithia a bikibiki tauni ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga ona mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ ĩgacĩrĩte kũrĩa hau kabere maratuĩkanagĩria ndoro-inĩ. Tũrona maendeleo nĩ moku kamburu ici kuma ciekĩrwo rĩu tũrona maendeleo nĩ mega na rĩu ndoro nĩ thiru rĩu nĩ kwega biũ rĩu mbere kũrarĩ ndoro theri gũkũ no rĩu ndoro ndĩroneka. Arĩa angĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ arĩmi a mũcere arĩa marehaga mũcere wao ithĩi-inĩ tauni ĩno makĩhũthĩra bunda na ũndũ ũmwe na atwarithia ngari arĩa rĩu makĩirwo kũndũ gwa kũiga ngari ciao. Tũtũra tũkuagĩra ndoro-inĩ gũkũ tauni na ngwĩciria ona gũkũ gwathondekwo nĩ gũkwagĩra ona ithuĩ tũrĩiguaga tũkenete na nĩtũngĩhoya ũguo wĩra wambĩrĩria tuone warĩkĩrĩrio. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie tauni ya Wanguru kwambatĩrio gĩkĩro na gũtua mũthubarĩ nĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga. Mwena-inĩ wake gavana Waigũrũ augĩte muoroto wake nĩ kwambatĩria ikĩro cia matauni maya gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia wonjoria na kũhe onjoria kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra. Kaburo ĩrĩa tũrekĩra Mwea nĩ maita merĩ ya kaburo ĩrĩa twĩkĩrĩte Kĩrũgũya. Andũ ma Mwea mamenye ona mone mende nĩ maugaga kaĩ tũtiganĩirio kwathire atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Wanguru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.